na tugicokeria ningi twakorwo twakiaria na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na kinjira ni akenire no da support area Inoro na Kimuri makoretwo makimahe na gaicokia ngatho ni njui mheshimiwa Rigathi wa Gachagua riria turikigia na mweke no turikorwo twina Kimuri ni njui ni quality maundu maingi no ni njui twa ihinda ri twakwendera tu o thayo hindi no muragicakaya your mom Kirigo your mom ula murakehurũkagia muthenya wa ira koguo maundu ni maingi no tondu kurari iruga riaku njo no turikia na mweke wa guka Kimuri na maundu maingi makihitukite ona ukige na mweke wa gwicokia Aunt Truvena he handu ngurugamiri ndathie na mbere habroira ugire ati andu makura oro uguo ta ngukuyo na nikirona mundu ena miaka mingi no thiini wake ri hena murerere atarerirwo no coco make ikamena miaka ndwe matirathoma maikamena miaka 18 hena riri hena difference reke ngwire ndiritu na niguo ndireraga aciari angi ngamera ciana cianyu ri aciari mena mentality ya gutinda makiuga atiriri ati ni ndikumurera uria ndarerirwo na hihi kumurera uguo warerirwo ri nikuo no koguo warerirwo nikuo gutumite ukinye handu ta haha ukiharden kana ukiumiriria muturire-ini a good example ri ni mwana riri igana uguo jiteyo mwana ucio athi na ku marua kana aga kwendwo ni kana kangi oka kwira mami wao mamini ngania ni areka kujariria ukamuhe thwiti ukamwira atiriri thiu munengere nigetha kwaririe mwana ucio hari undu mwe wa muruta ati thiini wa thino ndubataire kumenwo ni mundu koguo ni ndireraga aciari atiriri reke mwana akure oe kwina frustration in life akure oe andu ni mamenagwo tondu to nginya wendwo ona ndiritwo na wendetwo ni andu othe koguo ri ndirendaga koguo mwana ucio wa mukuria ukimwonagia ati kwina frustration no uregwo no witikirwo no uheo kindu kiraheanwo ni twana turia tungi na no umwo no riu in both cases ri ubataire kwitikira uguo hana no ka admit ati to nginya wiki atia uheo nikio kiratuma riu ciana icio ciakura hau iciaga gukihandenwo hau cigakura ario mwana wina miaka mingi no ndaramenya a good example niyo ndirakwira ya kapwacio akana muithitu na mwanake acio ndamerire mambe matirio hiki onokorwo ni kindu ta mieri 6 no makinjira atiri he undu wa manjirire ngimaka muno manjirire atiri aca ithu tutingitirio hiki tondu wa riri aciari ituri ni mabangite kila kindu na ni kuri ageni maroma nginya murimo na ni maroka koguo ngiona atiriri in fact uhikio tu aciana ici ni aciari mamarehete makamekira budget makahikania na riu koguo ono kwihotha no gukinya haria mekira tai na neti na andu ningi mathie mari kihanimuni mathi kuria kuruga nikio raigwa magithie Google-ini itondu mareretwo na Google ukaigwa mahagira ngima no matiuria rugagwo tondu marugagirwo ni muiritu wa mathie Google-ini makauga ni application kana okorwo ti uguo gatuthi kau kagari magathie Google-ini makagugwa atiriri how to cook ugali riu mamenye uria ngima rugagwo kuringana na uria internet ikumera koguo ukarora ukona atiriri ciana ici rarerwo o uguo gugikwithite ta broiler koguo ni it's a call hari aciari othe ciana cirerwo wega na cirerwo na muthingi na cikure ciumite to nginya mwana agwitia kindu ukamunengera nigetha mwana uyu aneneha athie na kuria tondu society ni hash tondu na kuja ni kurura gukuja ni kuru muno to nginya uheo kirio renda ndagathugunde meciria makwiyuraga ati tondu rita ria mbere kuma ciarwo niumwo na nierwo ndakuheo airitu acio manakorwo ha makauga atiriri kabatero Dubai kana rerere butine ya Range Rover matirenda ngari cia kugukuma arenda ngari muthuri ngari ya walk in tore mundu atonyaga kioro ndenda kuinamirira no magekora towe wiki niki giki materialism hado horo wigi airitu ona heria nake hada airitu no na wagi ukakuri anake nao ri ona o mekwenda kundu nao tatigemetwo beni 10 ndio Moses gucia ni akoma kamura tene jwe maundu ma beni 10 mauka beni 20 no yacho thathati agateo kwina beni 20 uki na kakeruta mwa na riu niguo ndirauga atiriri tungicoka haria baranginywa ungirera mwana waku ukimurutaga muturire ni muritu
undu ria ndirenda kuga ni riri kana gaka ke haha karetwo babari kangigwitia na kamamiri njugaga atiriri umuhe kiria kimubatairie no ndukamuhe kiria arenda na githungu tugaga atiriri you give what that child needs but not what he wants. Athie maguru hati ni athie cukuru hati okorwo ni tuge ona nikio ndiruga atiriri aciari ingi marauga ati na ni ndiretikania nao ndikumurera uria twarerirwo no ni umuhe basics we angiko wathire maguru utari na iratu ri mwikire iratu no ndukamuhe muturire agutwika muremi ati tondu uguo tugo warerirwo na nikio twagirirwo ni kumahe kiria marabatario nikio no ti kiria marenda tondu mwana no ende kindu atarabataire onako wina kio withdraw hanini nigetha mwana uyu ri anene hari amenye atiriri kiria ndirenda ri to nginya ndike atia ndikione na mwana uyu ni ambagiriria haria hahora mwita kababa na kamami haha akwira nataka hii ndirenda ukamwira atiriri supermarket ngona mwana egaragaritie tondu ni etirie thwiti na nyina ni aregire nginya kona andu ku ni mararigwo mutumia uyu ni kiagiania na mwana uyu no ndu wa thwiti kiu ni kiugia ndiroragio ni young mothers ngiariria single parents maraji ndamera atiriri kungihotekeka aria na mwana matiko mesi ni handu ndiroragio kiuria kiu no kurakorwo gathering iyo rirari ya single parents but inwe happenaga to all parents kudakuga atiriri matiko mesi na ciange makoro me absent no no igwe makireraga mari umwe koguo ni singo ndiritu ni singo tondu cio ngite nyagithire ndari ho kiringo ne kirori niguo ciana ihenagio no akorwo ari na ikuru kana nyagithire kuma kana kirango na itinga niguo mahenagio koguo kugaga atiriri mwana mugithie supermarket ri kageria kwariria mwana umwire atiriri kahora leo kana umuthi ri ngukuhe kiria twina mbeca ici tondu twina mbeca ici no muthi wetia kinari ndigukugurira no tiga gweterera mwana mwathie supermarket ni ri agwika ini ciana ni ciaririo wirute kwariria kana gaku kari o kanini na rangwinjira ga ku understand. Okay, thank you muno. Atiriri mam maundu meri ciana cia form 1 riri rita ria mbere ndekure irio cia nyina ina gutunio ndari ahura nguo Monday agekora cukuru ndari akomandeka ndari thabana mai mahehu na gukuhwo na ndari athambia bafu wa ndari ahurira nguo ona iriku riu ningi irio ne thime guku rucini arinyoka cai gatha inya thaa mugwanja guku aturaga riko kwa nyina riu ciana icio nacio atia tondu ni maratwirorera matire marathia nikio twenda kumariria muthenya wa muthi to ciana cia form 1 igakorwo igithie next week kuma muthenya wa Monday theki dirito he preparation kana kuhaririria muciari agirirwo kuhaririria mwana o akiuma itina rimwe agithii itina riu ringi mwana akiuma nathari agiingira wani ni uma itina rimwe ni athii riu ringi agigakinya gwika class 8 akoragwo akiuma stage imwe agithii stage iria ingi na uguo wauga ri it is true mwana utari wauma mucii kwanja 1 mwana utari weyukiria we wita muciari uratuma mwana ucio cukuru ya public na mwana ucio ndari athomera cukuru ya public akoretwe private school kuria maundu mothe nginya irathi ni guthambirio mathambagirio na nginya thani lunch time baria magacitiga metha-ini iguka ikoyo no riu no muhaka njie kwamba kwi manage kwarorire kwamba kwiyukiria egetwaje abe yukirie eite no nginya eite mwenyewe eyukirie rita ria mbere tondu kuria giuka gukirio breakfast metha-ini na bagi ipakitwo na lunch snacks bag box na reke ngari haja na dereve hau onoko ni bathi na mwiritu ni maundu mothe mai bafu meredi ekirirwo nginya toothbrush mukinyi wigitwo hau we no guthie kuoya na gukinya magego maundu macio mothe frustration iria ciana irakorwo nacio ciathie form 1 ri na nikio rona nginya rimwe uraina ciana cia form 1 first term
ciana nĩ ciatuĩka suicide nĩ arenda kwĩruta muoyo rĩ nĩ kwaga kũharĩrĩrio life iyo tondu ari uria amenyerete taru ciana ici tondu irari mucii mieri iri ungikorwo wi muciari ri hau niho ngirajiririe kumuonia kuhura nguo kuhaka iratu rangi guthambia nyumba na maundu macio mothe na njire muciari atiriri maundu mawira ma miciiri ti punishment ni life skills ciana irakira ta punishment ti punishment ni skill. It's a skill. It is a life skill. A useful skill. Yes. Tondu maisha make mothe ni gutura huraga nguo. Ona ngigagithia kigie wira na agure machini ri no agaikagia nguo machini na no akamenya ku program machini na ni akamenya nguo ititukanagio colors. Icio ajiririe kumenya ugicihurira kara yukona ni cirombanira rangi. Hau niho walanire skill iyo atititukanagio colors. Number 2, mashukuru high school ziri matiri na time ya gutwara ciana cia form 1 through orientation process ta universities ona universities ndikoragwo ya adequate no ni mageragia koragwo ya kiumia kimwe ati mwana akinya uguo ri mathia na uniform na mathia na nguo cia mucii tondu thiku ici nyona cukuru iheanaga uniform cukuru wakinya uguo hatire orientation ya tiriri na tondu ni woka guku rucio gokira thaa ciganona kumanagia na the time muciari waku agusaini na ni athiiri riu weri ni watuika independent na ithui hati tutinde tukumite thutha that lack of preparation iri mwana ucio akinya kuwagiaga na shock na trauma tondu maundu daria akomadomu mutarada kuma haha nginya muisho mwana ucio na ndari aingira bafu agakora ciana ingi mundu ungi bafu na no amenya high school andu magithambanagira othe hamwe ndari ona uguo na ndari ona andu magiko koguo ni kiundu kumumakia muno gikimumahagura no nguririkana tondu na nyakurigwo kaya andu guku kai maikaraga atia tari nguririkana tugithoma ndonire mujeru wakwa mbere ndathi high school no na toni nyiki riuri ndahena ngerekano yakwa ati ni ndamakire tondu ndionete mundu muiruku hakwa culture shock ati ndionete na toni nyiki ndari horo wa miari-ini ya imwana ya twathiite nacio tari nacio cukuru riu twakora guku mwana uyu ri ndari ona mwaria ito wakota national school akora macukuru matiganite akora kwena andu ni kuhura naguo kwina prefect uragukuha we wana huru tu either ni mwarimu kana eti uria raikaraga ni kwagarurukana nyairwo and it is drastic it's just like na ndare undu arithie kuhura report ona tondu ona ndo ikinya wabici ya principal eko ndo ikinya discipline master eko otiga mwarimu ona nduyu ucio wa muianu ona ndo tondu taru cukuru ici umenye ciana na irathoma taru gakora cukuru a national school ina ciana 600 koguo mwaka wake maigira mecia na ng'eni ciana 500 exactly riu kiundu gikiri atia ni kwagire ni thukuru kani aciari tondu riu ri muciari kuhariria mwana wake atia oro wa ciana ingi 500 gukorwo agithoma nacio ukumuhariria riri tu one territory shukuru ni agirirwo gukona responsibility na tarundereraga turaragia na deputy wa one of the big schools Nairobi tukamwira atiriri ni mwagirirwo gukona orientation maita meri one orientation ya ciari na orientation ya ciana tondu na ciari complaints ici muruga aciari ciana ici mwina ciori ona nyu mutierire aciari expectation yanyu hari aciari aya mamurehera ciana ici 405 ati mutiakarire na mukima walk through guku gwitu cukuru ri guikaragwo no na turita cukuru ri mugutu ino niyo support area kana mariaga irio ihano kana mariaga mokiraga thaa cigana kumurona ati yes mokiraga thaa cigana guku guikaragwo guo nigetha muciari ungiigua ta cukuru we taramit needs cia mwana wake agithie tene no riu ri mwaga ku induct aciari uguo ri o maigaga atiriri ni marehire ciana na makimutigira ciana but kurera ri niwe mwarimu na nie we partner ati mwana ucio ikaragia kimenyaga atiriri uria mwarimu arugama minioi na baba nioi
na uri ingika mucio na mwarimu ni ageka atia ni akamenya mwana ucio ndoragira kogo cukuru ina responsibility of that one. Number 2, muciariri onake ena responsibility tondu ndungigiuka udamp mwana uroragia gikahingurwo ri ukio murehe cukuru ina ciana 1,600 na cukuru iyo ndiritu ina arimu 50 ono ngikirora ratio iyo ri mwarimu mweri ena ciana cigana agerirwo gukorwo akirora ako ignore ciana 50 something nigetha andorere wakwa wiki muciri. Number 2, high school ri maoperataga na premise atiriri mwana uyu waturehera ri ni umu prepare matina time yako ithui oka in less than 4 years tukunegere mwana wina wina A kana B kana C+. Maundu macio magi ma life skills icio turugari tutithomithagia kuhura nguo na tutithomithagia kwaroriri na tutithomithagia ku polish iratu. Ni tuku expect mwana ucio ni aritio riri ni ahurite iratu ni oi gukunja nguo ciake ni oi kuhura nguo tondu iyo ni responsibility ya muciari guthomithia mwana ucio. Macio timo mathomo maria mathomithagio high school. Mathia guthomithia physics na chemistry na mathabu nigetha mwana ucio akiuma hau agioka technical university ri na ithu tutiroka agioka kungurari na ithu tutiramuthomithia icio turamutua professional. Nitokora tugioka ningi ciana icio nacio ni twarekania nacio na twina mwihoko muthuriti Professor Magoha ni mekugeria kurora thini wa system ya maundu macio uria ciana ire haragiririo tondu transition ino ya igana kwa igana 100% ni rakora ciana nyingi kuna kurorera go ciana deka gainya mwana na ringi mwana ndari akoma agitanda na ringi ni arotaga agithii mwana ni arota kuria andu mathiaga kwibo ona ndari akoma uriri wa iguru na ndari akoma na turiri twa cukuru ri no ni 3/6 kuruga nake akaria kuhuna guku araheo tuirio na kababa riu maundu macio mothe hihi system ya githomo muntu kwenda ima professor kirora ciana ciarikia agwiseto ningi nugu tugicoka kuri we twarikia guikiria ni gutwira nacio ira irarikirie form 4 nicio gukora technical university na universities iria ingi utwire nacio nacio atia no coke ririkane tondu kigeranio kiumira haha tiga hiyo uri guthie parallel ngwiciria magako makiadimitwo na kuria me guthie uguo na kuria me ukorwo nao magikara atia haha hihi grade nacio iria ciana iragi riu ri nguthie ngimugayukanagia kienjoke hario he kiuri utana njokeria ni mwagitigana na mundu njiguaga gutiri ciugo mategugitwo no wina mwana wa kahi ka wina mwana wa kairitu na maita maingi andu mangigitigana ri maita maingi arume nio meragwo maririhaga manyuma tiga hi mundu rume ugithie nake kuria guthi no guku ni urarehe arume angi aingi na ciana ici nicio ithe ithe kana mwana wa muiritu hau no mureka wega riria uraria na wacio weta singori uramera atia ati urari thiini wa kihiko no uma nacio kugo ndona we wiki angiuka kora makiuga atiriri arume makauga tondu ni njuri ohana nie ndigira ciana wethi ugaikare na kou maundu macio atia undu ucio wa ciana na ciari gutigana ri ndiuiguite miena yeri ndiuiguite na ciari na ngauigua na ciana ni ngoragwo thiini wa NIBS college ni ni counselor wa college branches icio ciothe na kuri o ciana ciukaga cikanjira atiriri ario munene o uguo tondu mundu wa college it's above aingi ni 19 aingi ni 2021 na no mara affectwo uraigua mwanake akiuga atiriri ni ndirakena ni undu wa mami kurehe ng'ania
na kurehengania na kurehengania na boyfriend na ndamuria ri akanjira atiriri ni wira wakwa ni guthoma college thie ngeke atia ngandikwo no psychologically ri mwana ucio ni arenda guthoma ehere arenda atiriri we eke course iria areka thiini wa college atuike professional eherere no nona ndanehera na hatire na closure hatire na ka goodwill gaka ka muciari na mwana gutigana arenda eherere ndirameno ina nyina nao aciari kana single parents ngimariria ndimeraga atiriri ugikinya ku introduce muthuri kana mundurume o wothe hari mwana waku ri no nginya ukorwo we very sure at relationship yo ri ni rathi next stage na next stage ni marriage no otherwise ti ukarehe Kamau ugakirehe Njoroge ugakirehe Ndiritu umuthi kawa tumira ritwa riakwa na no ni ngwetete aciangi hau mbere tumira John kana ugakirehe John Nuko gwari kauga atiriri ukorwo we very sure ati relationship ino ri ni guthii hau hangi tanjira atiriri desperation ino atumia makoragwo nayo kana athuri marikia gutigana kwenda ko introduce partner uyu ngiri yumaga riri kwaga kuhona kumania na relationship wengi na njira ndikadikiru ri na githungu tumitaga rebound relationship ati wona watigana na niguo njiraga andu ungigatigana na mundu aba uthie handu oikare thuku ciganona umoni komoni ni tariri umucakae tori ungicakaya mundu ukuite tondu cieriri ni loss yangigacoka ni uracakaya kuringana na hindi yo situation iyo gucakaya ku reke ngwire Ndiritu guteithagia muno tondu ruo ruu niruo rukoragwo rwi kiambiriria gia kuhona after gutigwo ni mwendo waku kono uramutigire ona ngikona uyu uramutigire andu acieri ugitiga mundu ni ukoragwo wina thina kwe yes ngeria ta mutaranire inyueri mukoragwo mwina thina na mukoragwo mukigwa ruo the same kira gitumaga kuoneke ta utaraigwa ruo ri ni kwe justify kana ukiuga ni ndiraigwa ndu na ni ndiramutigire no na kumutiga uiguaga ruo toria uratigirwo ere dana mariria uyu wa gutigana augaga ati ni ndiramutigire no ndiabangite kumutigana ko ni ndoi ni ngamutigari tutingianyitithanirie o hindi ya mbere koguo andu acieri ni maiguaga ruo ni haria riu tukihithaga na especially arume tuga ugakijika ucaki mwanaume no eri ni maiguaga ruo kujipa roho juu yes koguo ubataire gucakaya ta mundu wehererio mundu kana ta mundu kwiriirwo uyu watiga ri ureciria uyu wakora ni muraika riu ure mekaga ri matengagirira relationship wengi ethaga ino niguo ahonie ria koguo ni kwenja irima ethaga iria ahonie ria na ahonie hena irima haha arenja irima ringi oega tiri athike irima riri no rina ringi na riu ekaga uguo athie thiini wa rebound kana atengera thiini wa relationship wengi ri atwaraga ruo ruria hariria koguo area ingi ikoragwo ina ruo makiria ona gukire no ati agakorwo ena aggression idegakorwo ni displaced aggression riu uria gwikaga ni riri uria akuhitiria hanini kana ahana tangi kuringa ruhi na nduhonetie kuria wahurirwo koguo agika uguo hanini riu ona umakaga ona gukira uria wamakireria tondu ndwahonirie kimako kiria kia mbere boroga me hau ma Ndiritu ri kugerera uguo trufe na ruga ri ukima no blended family na tutikumera mundu ndakahike na ndakahikanie tondu ikiri right yake na kwi relationship truly speaking kaba mutiganite na mundu ucio tondu muikaranitie hamwe ri mutirateithania to mutiraiguana no ngiari uhoro wa haria ciana irokira ri ndwagirirwo utanamba mwarikania no ria muratiganire nake na mwaiguithaniria uria mukurira kuingira relationship ingi tondu one umenye as long as ni mwagire ciana ciana icio ikoragwo cikarurigi karia wohereire kuguru iyo ni njera yaku tondu uria ugire ri mwana wa mwanake ni arigimara tugicoka ugikuyu-ini ri mwana wa mwanake agirire kugimario nu kwaja ruta hau niho ndonaga kwina thina ati ni mwatigana ona ni mwarwa ona ni mwetana mirura no mwana wa kihi ni akinya kurua riu ri ugwika ati haha na rikio nduri na mama guo na no ile ari okuo araria jojo guku guku no aturaga hena gio thoguo ni aringirwo ni kirori
hau na hwate ito haha neho ngucia rabatara ithe muno ona tiga uri ohenagio uria uithe no menye gĩgagĩthiĩ kũgimara rĩ no nginya angĩakĩambire oywo nĩ ithe atwarwo kwĩ mamawe wa nyina akahoe rutha rwa gwĩka atĩa rwa kũgimara no rĩu tondũ haha mũtiraranĩria rĩ rĩu ona ithe ũrĩa ndangĩmuoya ndakukinya ikinya rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya atware mwana rĩu ithe nĩ ũndũ wa marakara rĩ athiaga na mbere agatwara mwana no noigua he ikinya maita maingĩ maramatwara kanitha yes no noigua nĩ ahĩtia tondũ nĩ arũga kĩ ikinya na ikinya rĩu nĩ rĩgacoka rĩ haunt mwana ũyũ tũrĩ Agĩkũyũ no tũrĩ Akristiano no maũndũ macio itũmaga kinyĩra mwana ũyũ tondũ nĩ agimario rĩu nĩho abei muikare thĩ na mwaremanwo rĩ thiĩ mũcarie a family therapist amuthomithie kĩndũ gĩtagwo parenting skills kana a child psychologist amuthomithie co-parenting tukũrera atĩa ciana ici hena mwana ndarĩ mũtino tukumurera atia tukumurera o kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ndĩ o kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ndĩ na tukimenyaga atĩrĩrĩ no ũthiĩ na ũhikanie no cio nĩ atuĩka step mother na niĩ no thiĩ na hiki oborugamĩrwo hau mama tũgĩũka nginya ũhoro wĩgiĩ ciana ciarĩkia tukwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya hena Evans Asiba kuna mwana wa Naikuru tuko tukiranĩria nake kahinda gatarĩ haraya nĩ arirwo nĩ aramenyire Gĩkũyũ rĩu koguo na ngũmwarĩria Gĩkũyũ tũgĩikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya